Uge wa umuthi. Mwere wa maundu no uguturie na thayo kana uguturie na thina. Mwere wa maundu tu uria twitaga perception. Ng'ombe ituragio ni nyeki na ndire yacenjia murire wa nyeki iyo. Uguo ni kuga atiriri, ndire yakarangirwo, gutire nyeki choma, gutire nyeki dry fry, gutire nyeki boil, gutire nyeki grilled. No nyeki tu ya green na mai. Na ng'ombe korwo ina kilo 200 nginya 304 ni undu wa kuiganira na mwere wayo wa maundu. Ono tuko ikomaga igacokera kanyeki kau kena mucamo mwega muno. We wi mundu uriaga mboga, ukaria cabaci, ukaria thambutha, ukaria smoki, ukaria githeri, ukaria nyama ngime, micere, no ni tondu ngoro na thiini waku kwina thina, ugathina mbere kuhinyiririka ni undu wa kwaga kuiganira na uria uri na mwere waku wa maundu. Kuma ni no muthi uria uri na hari uri ambiriria ku accept. Ndirauga uiganire in a situation itari njaga, no ndirauga atiriri, itikira ku accept na kwambia kuya situation iria uri uria iri na uria uri. Na kumania na hau ri no uri rura na no uri nora no uri agirirwo ni mahinda. Tareke ngutare karogando mwiroreri wakwa. Ndina muti wi haha. Ngwiciria cameraman wakwa ni arawona wothe nginya kuria ukinyite kuria iguru. Na muti uyu wi nyungu-ini na nyungu iyo ĩ haha ni weno. Muti uyu ni uwi guku ti forest, guku ni nyungu, uyu ti mugunda. No muti uyu ni wetikirire gukorwo na thayu wi nyungu thiini na ukiraiha na ugithakara tondu ni wetikirire uguo. Ukigirwo ikare kwao mugunda na githaka no ugitikira nyungu ino. Ke ngutware gathabari tarora nyungu ino. Uyu ni muti ungi wemenire uyu na wahandirwo rimwe no uyu kinyarara ni kuigua ndi muhande nyungu-ini ngwagirwo gutwaro forest kana museum kana Aberdare Hills kana Gatundu forest ukimena guo mwenyewe ukihana u no wahanditwo rimwe no uyu ndenda urore haha kuria ni maturaga mehana u ameduma ni mathatire ni kwimena na kwihuthia kumena uria ari ciana ciake kwira ti muthaka nguo ciake ti njega kuria ikaraga ti kwega ite ciake ti kwega ta kwang'ania ndihana ng'ania njuru yake ti ta ng'ania mutumia akwa ti ta wang'ania ngari yakwa ti ta ng'ania uturo waku ukahana u no uria wetikira uria ari one handu hatari hega na hathaka akeitikira aka flourish ari o hari ari ngoda ukura you are the best uguo ri you are the best how uri ni the best tondu rucio ni rugaguthondekera rucio mathina maira marari maira momuthi ni momuthi ndukamatware rucio ukahanda rucio taruo na waikara uguo ukunenehera o hau uri okanyumba ga gukombora okeaga 10 by 10 noho ugakinya kuma gwa gukombora wira wa kwandikwo wi nasi wi mwarimu uthomithagia Sunday school uthomithagia baby class uthomithagia nathari wi ndereba ya matatu thiaga na nduthi we wetikira nyungu iyo na wiyende na wiyukie through those efforts na healthy na kwihoka Ngai finally you will flourish ukaigana ro uguo o kuma hau nyungu-ini ndurabatara maundu manene o kaundu kanini tu Uge wa umuthi.